mbere na unyitaniri mitambo-ini ya Inooro TV tugithina mbere gikundi kia arutwo thukuru-ini wa secondary wa Bulampia County ya Isiolo nigikoretwo gigiteithia muiretu utari na uhoti wa guthie wa kirathi kiao kumutwara thukuru na kumuinukia o muthenya. Mariam Salad murutwo wa kirathi gia form 4 augite ati ona gutwika ndari na uhoti wa gwitwara na maguru aratake ni mamuhotithĩtie gukinyanira kiroto kia ucori amuni acorete bica cia andu marigatu. Masewadi wa Muriithi ni aratariria. Mathaa-inĩ ma kiroko gĩcigo-inĩ kia Bulampia kaunti-inĩ ya Isiolo, semane na Mariam Salad na arata make marĩa mamuteithagia kumusukuma kuma muciĩ nginya thukuru-inĩ wa secondary wa Bulampia. Wakati mwingi tunajipata ya kwamba hapa anatumia wanafunzi kumpeleka hospitali. Wanafunzi ndio wanasukuma lile gurudumu lake mpaka hospitali na wanamrejesha. Kwa hivyo wakati mwingine wanachukua karibu siku mzima nje wakimpeleka na kumrejesha hapa. Mariam ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 ebokaga arata na arutani maũndũ-inĩ marabatara kuthie amuno nginya angĩkorwo na mũndũ ũkũmũsukuma. Na tunaenda kufanya kazi, tunafanya naye kazi ya mwalimu na namsaidia tu kwa class na nje. Arutani thukuru-inĩ ũyũ maugĩte ona gũtuĩka matikinyanĩirie ikĩro cia gũtungatĩra mũndũ ũrĩ na wathe, arata make nĩ manyitĩte itemi nene bari gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ na maũndũ matiganĩte. Kwanza shule tunaona choo yake, hata kama tumejaribu choo yake sile choo unaweza sema ni standard kulingana. Hicho bando ya maji lakini bado si standard kwa sababu shule yetu hatujafika kile kimo cha kuwa tumemweka vile anapaswa kuweko. Mathaa ma kũinũka makinya otamutugo arata ye mamuoyaga makamucokia muciĩ, no na gũtuĩka nĩ gũkoragwo na mĩbĩnga na mathĩna mugĩte matirĩ makwa ngoro kumutungatĩra. Since from 1 term 2 wakati tulikuwa tumeadmitiwa term 1 brother yake ndo alikuwa anamsukuma, lakini sasa ilikuwa challenge mingi kwa brother yake kwenda kurudi kila siku na sisi tulikuwa tunaendanisha naye pamoja. So tukachukua mimi na huyu tupange routine ya asubuhi mimi jioni. Juu kwa sisi boys ndo tunaweza ezana at least kama kuna challenges yote, girls kusukuma ni ngumu sana. Mariam anatumotivate sana juu akona abilities zingine sisi hatuwezani, kama kuchora na chora, akona akili anaelewa haraka sana. Kama setbook sisi hatuelewi na anaelewa, yenda ananielezea. Nyina wa Mariam ogete ni akenaga kuona mwari ari na kibeo kiocori na gikeno giake ni kuona akivota kwĩmathĩra rũciũ rũkĩte. Nataka asome, apate kazi, akae kwa ofisi akule mshahara. Kesho hata nikikufa asiende kuombaomba, akae kwa ofisi akule mshahara yake ajisaidie. Nĩ mwĩvoko wa arutani na aciari ma Mariam ati muthenya ũmwe nĩ akagĩa na mũndũ ũkũmũkuatha egĩre gakari kega gagwĩtindĩka nĩ gũkũnyihia mathĩna mĩgendere-inĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Muriithi. Tukigira mathako-ini andu ethĩ nĩ moritio makorwo muhari wa mbere kuhunjia thayo ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Ũhoro ũyũ ũrutĩtwo nĩ atongoria matiganĩte hĩndĩ ya mathako marĩa maraharĩrĩirio mwena wa Ilsait County ya Kajiado. Mathako maya ma andũ ethĩ marĩa maratabanĩrio mwena wa Ilsait County ya Kajiado mararehete hamwe ikundi itiganĩte cia andũ ethĩ kuma county-inĩ ĩno. Ile wataalamu wa kimitambo naona wanacheza muziki. Ngucanio-inĩ iria iragucĩrĩria makiri ma macambĩki na kĩhĩri gĩa athaki irarĩ gatagatĩ ga timu ya Pizam FC magĩcemania na Highlanders, na cama wa ngucanio ĩno ũrongererwo kaũkĩ nĩ rũgano rwa timu ici cierĩ iria itũire ithamakaga rigi-inĩ ya Ilsait. Namna gani wanamakinika wale mabeki? Timu 14 nĩcio iranyitĩte timu mbĩtĩka-inĩ ici cia thayũ, na thutha wa timu ciothe kũgeria mũnyaka ũhotani ũrainũkĩra timu ya KWS. Timu ĩno ĩkĩranĩra gũtũmĩra ũhotani ũgũthomithia andũ bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. We are in an area where we experience a high number of human wildlife conflict, and by doing so we use this football team actually to do an awareness, to educate the community members to coexist with wildlife within this region. Aharĩrĩria a mathako maya maugĩte mekĩte ũũ nĩguo gũteithĩrĩria andũ ethĩ kwĩyeherania na mawaganu marĩa maracũngĩrĩria aingĩ a andũ ethĩ gũtiganĩria cioneki ciao na gũkua ngoro rĩrĩa marika gĩterenge-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia.
wakikuja kwa michezo kama hizi league ambayo iko na teams kama 20, wakati mingi wanakutana na wanakuwa marafiki. Kwa hivyo mchezo ya mpira ni ya kuleta urafiki, undugu, na hata kuwafanya wawe busy, because they say an idle mind is the devil's workshop. Mwana wa kairitu danalia ndabetika ineshi na kutorali na timu shairi yetu ile shidani tagaitami. Naona ukiri uguo airitu ni mworitu mathi na mbere kunyita itemi bidika ineta ishi niguo guthi na mbere kuongerera mugabo wao. Ngiribotera Inooro TV, John Kata Wanjohi.